Maria tukuharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Igoti rĩgatua rũciũ kana mũnini wa president nĩakehererio cira wa ungumania. Kambĩini cia ambunge a Yala kũnyita thing'a marĩtwa ma andũ me igweta magĩtananio. Maiyaga nĩ pickpocketer nĩ mathiaga mumanĩte thutha ũguo nake na tondũ nĩ gũkoragwo jamu mũno andũ nĩ aingĩ ũrĩa mũrathiĩ mũtwaranĩte ũgĩthiĩ ũgakora kĩbeti gĩaku nĩ kĩhingũre. Ũici wa kĩahinya na kũtuthwo mondo kuongerereka Nairobi ũkĩgwetanio na atwarithia a nduthi. Ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku mĩtambo-inĩ ya Inoro TV ngehoka nĩ watinda wega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mwena wa thitango nĩ ũrĩtie igoti rĩa macira ma ungumania rĩteanĩrie cira ũrĩa ũgũmĩire mũnini wa President Rigathi Gachagua kũrũmĩrĩra mwĩhĩtwa wa abitha wa borithi ũrĩa ũratongoragia ũthuthuria wa cira wa Gachagua. Mwena wa thitango ugĩte atĩ gũtirĩ na wĩira mũiganu wa gũthitanga mũnini wa President. Gathoni wa Njehia na riboti ĩyo makĩria. Mũgwanja mwaka ũyũ nĩguo ndũgamano gatagatĩ ka mũnini wa President Rigathi Gachagua na rũhonge rwa ũthuthuria yambĩrĩirie thutha wake gũikio ngono agĩkwĩrwo mahĩtia ma ungumania wa ciringi birioni 7. Mũnini wa President akoretwo agĩũkĩrĩra gũthitangwo gwake akiuga ici cikoretwo cirĩ mbara cia ũteti, honge kĩũmbe cia thirikari ikĩhũthĩka kũmwagagia nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake. No rĩu cira ũrĩa ũmũgũmĩire wahota gũteanĩrio angĩkorwo igoti rĩa macira ma ungumania nĩ rĩgwĩtĩkĩra ihoya rĩa mwena wa thitango. Mwena wa thitango ũnyitĩte mbaru mwĩhĩtwa wa Obadia Kuria, abitha wa borithi ũrĩa watongoragia ũthuthuria wa cira wa Rigathi. Under section 87A of the under section 87A of the Criminal Procedure Code. So you identify with the contents of this affidavit dated 15th October 2022. Wakiri wa mũnini wa President Kioko Kilukumi nĩ ahũngĩte Kuria akĩendwo gũtarĩria ũrĩa angĩandĩka riboti ya gũthitanga mwĩkũĩrwo atarĩ na ũthuthuria mũiganu. This affidavit is drawn by you. It is not drawn by another person. It's not a lawyer drawing it for you. It is you who has drawn it. Yes. And you use the words immense pressure from Mr. Kinoti. It's pressure. Yes. You work under pressure, yes. No, you use the words immense pressure from Mr. Kinoti. It's pressure. Yes. So do you agree with me then? Your recommendation for charging were not based on evidence. They were based, on this pressure. They were based on evidence that had been collected that far. So why would you seek then this court to give you permission for the charges to be withdrawn? Because and you yourself have put an affidavit before the court. Because other information has come in. It is true we have the second and the first letter, as DPP has said, and those are areas that need to be covered. Mwena wa thitango worotete wabici ya DCI ĩrĩa ugĩte nĩ yagire kũrĩkia ũthuthuria wa kuonania Gachagua arĩ na mahĩtia. Angĩ kenda arĩa mathitangĩtwo na Gachagua hamwe nao seneta wa Nyĩrĩ Wahome Mwangi ũrĩa warĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya NGCDF Mathira kũrĩa Gachagua arĩ mũmbunge hĩndĩ ĩyo merĩkanĩte marĩ o a kũhithĩrĩra ũma wa atĩ rũhonge rwa ũthuthuria rwarĩ na bata na mũnini wa President Rigathi Gachagua. What comes through it all is that all these people in court have suffered the consequences of this matter in one way or the other. I can authoritatively state that nothing at all, no statement, no document, mentioned my clients in whatever context. It will stop the abuse like we have witnessed here. Abuse of prosecutorial powers and abuse of investigation powers by the police. And then two, it will also ensure that there is speedy, expeditious disposal of disputes that should come before court. Na gũkũ mũnini wa President Rigathi Gachagua agĩthiĩ na mbere na gũtĩtĩrithia atĩ cira ũrĩa ũmũgũmĩire nĩ wa kũigĩrĩrwo wa gwetererwo nĩ kuona itua rĩrĩa igoti rĩgatua na mwerekera ũrĩa rĩkaheana nĩguo angĩkorwo ndarĩ na cira honge cia thirikari itikahũthagĩrwo mbara-inĩ cia kwĩrĩhĩria. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Ngatho cia mwanya Gathoni wa Njihia. Mbunge ya Kiambu nĩ ĩtĩririe kwarĩrĩria ndereti ya kũhĩtũkia andũ 10 arĩa mamũrĩtwo nĩ Gavana Kimani wa Matangi gũtuĩka ma-CEC. Ndereti ĩrĩa ĩrarĩrĩirio tarĩki 22 mweri-inĩ ũyũ. Gavana akiuga atĩ nĩ ahete ajumbe ihinda na wĩyathi wao ũrĩa makwenda kwarĩrĩria ndereti ĩno kuona atĩ wĩra na ũtungata wa mũingĩ no ũrathiĩ na mbere. Thutha wa ndereti ya kwarĩrĩria ũrĩa arĩa 10 mendekithĩtio gũtuĩka ma-CEC kũhiũha mbunge-inĩ ya Kiambu, rĩu ndereti ĩno nĩ ĩtĩrĩirio nginya tarĩki 22 mweri ũyũ. Number 1191, I wish to put the question that the debate be now adjourned pursuant to standing order number 119 subsection 1. May as many as of a similar opinion say aye. Ndereti ĩno ĩgĩcokereria ma MCA nĩ mahetwo wĩyathi na ihinda rĩiganu rĩa kũmĩarĩrĩria na gũtua matua mao mategũthing'ĩrĩrio. Twĩkĩrĩte andũ tũramekĩria tondũ tũrenda mahĩtũkio marĩ othe, na koguo hatirĩ mũndũ tũranengeranĩte tondũ tũtirenda ahĩtũkio. No nĩ wĩra wa county assembly marore marĩtwa mau, marore andũ arĩa mekĩrĩtwo ho, marĩkia kũmarora macoke matũcokerie mamahĩtũkie, ithuĩ na ithuĩ tũke twambĩrĩrie wĩra. Na ũrĩa ndĩroigire na ũrĩa ndoiga nĩ atĩrĩrĩ, wĩra wa ambunge a county assembly nĩ kũrora marĩtwa mau, gwakinya ihinda rĩa kũmarora marie macoke mahĩtũkie matũrehe. Kũringana na gavana wa Matangi, wĩra ndũrũgamĩte kuona kĩwatho kũrĩ na ma-CEC arĩa marĩ wabici na ũguo mbunge ĩna wĩyathi wayo. Ithuĩ ta mwena wa executive wa county, tondũ no tũrathiĩ na mbere na wĩra, hatirĩ handũ orona hamwe tũrathiĩ tũkahĩngĩcana na andũ a county assembly. Tũrenda ma ihinda rĩrĩa marenda. Hĩndĩ ya mũswada ũrathire kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ira, maroigire nĩ marenda mongererwo ihinda rĩa kũrora, na ithuĩ tũraiga nĩ wega, reke mongererwo ihinda marore, macoke thĩinĩ wa assembly marĩrĩrie nĩ megũtũrehera marĩtwa ma andũ aitũ na tũthiĩ na mbere na wĩra. Ma MCA mendekithĩtie kwarĩrĩria o mũndũ kĩũmbe kũringana na ũrĩa ahĩtũkĩtio nĩ kamĩtĩ ya mbunge ya wamũrani. Mũga ũrĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩno arendekithĩtie atĩ othe 10 marĩrĩrio marĩ hamwe na kũhĩtũkio kana kũregwo me hamwe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na andũ arĩa marenda gũthurwo ta arũgamĩrĩri a bũrũri mbunge-inĩ ya Afrika ya Irathĩro nĩ mambĩrĩirie kambĩini ciao mbunge-inĩ ya bũrũri na Senate. Ambunge a tene Kanini Kega na Jeremiah Kioni nĩ marang'ethanĩra na mwarĩ wa Raila Odinga na mũriũ wa Kalonzo Musyoka kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa iturwa ici gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ marĩ igweta. Na ta ũrĩa Wawerũ wa Nyambura aratarĩria, o bũrũri ũrĩa ũrĩ ngwatanĩro-inĩ ya Afrika ya Irathĩro ũrũgamagĩrĩrwo nĩ ambunge 9, no andũ 348 nĩo maratũmĩte mahoya ma kwenda wĩra ũyũ. Karani wa mbunge ya bũrũri Samuel Njoroge na mũrunawe wa Senate Jeremiah Nyegenye nĩ maneanĩte kũrĩ ũtongoria wa mbunge cierĩ marĩtwa ma andũ arĩa marenda mĩeke ya kũrũgamĩrĩra bũrũri wa Kenya mbunge-inĩ ya Afrika ya Irathĩro ĩrĩa ĩkoragwo mwena wa Arusha, Tanzania, na thĩinĩ wa mĩeke 9 ĩrĩa ĩkoragwo ĩhetwo o bũrũri ũrĩa ũkoragwo ngwatanĩro-inĩ ya Afrika ya Irathĩro. Andũ makĩria ma 300 nĩo maraitagĩra mĩeke ĩno gũkũ bũrũri-inĩ, arĩa mathukĩtwo nĩ ciama na angĩ makerũgamia kĩũmbe. Kenya Kwanza Alliance has complied with the rules in terms of nomination and even in terms of gender balance. We have endeavored to ensure that there is also regional balance of our nominees. And ultimately, when the final tally is taken on the 17th of November, may the best man or woman win. Thutha wa gũthuthuria andũ 348 arĩa mahĩtũkĩte ngerwa ya mbere nĩ 287. Tigiti wa Kenya Kwanza nĩguo ũraitĩirwo mata nĩ andũ aingĩ makĩria marĩ 145. Azimio nĩ 96, Kenya Congress 1, NRA 1, 16 marerũgamĩtie kĩũmbe, nao 28 matirekuruhanĩtie na mĩrũgamo o yothe ya ũteti. No thutha wa gũcunga ithabu rĩrĩ ona makĩria, Kenya Kwanza rĩu ĩtigĩtwo na andũ 15 kĩharo, nayo Azimio ĩna andũ 11. Kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance gĩtindĩkĩte marĩtwa ma Naomi Shaban, Jeremia Kioni, Kanini Kega, Peter Mwathi, Jude Jomo, Maison Leshomo, Ruth Mwaniki, Boniface Gatovu, John Mututho, Fatuma Gedi na seneta wa tene wa Kajiado Peter Musitet. ODM ĩthukĩtie marĩtwa ma Timothy Bosire, Suleiman Shabal, Abdullahi Dirie, Peter Odoyo, Josiah Kores, Harold Kipchumba, Abubakar Zein Abubakar, Wilfred Koimet Olekina na Richard Ekai. Gatagatĩ ka marĩtwa marĩa me ithabu-inĩ rĩa Kenya Kwanza nĩ Hassan Omar Hassan, Jane Chebaibai, Catherine Waruguru, Falhad Iman, Anto gatagatĩ ka angĩ aingĩ. Arĩa angĩ me ithabu-inĩ rĩrĩ nĩ mwarĩ wa Raila Odinga Winnie Odinga, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi na mũriũ wa Kalonzo Musyoka Kennedy Musyoka. No mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa KANU Gideon Moi nĩ ahũndũkĩte na agateanĩria mĩto yake ya kwenda gũtuĩka mũmemba wa mbunge ya Iala. Iala is a very important legislative body of the EAC, and I believe our nominees are all of them equally gifted and competent to make sure that Iala achieves its objectives. Ithurano cigatabanio tarĩki 17 na nĩ cia njĩra ya thiri mbunge-inĩ ya bũrũri. Mwena wa arĩa aingĩ ũthukagĩrwo iturwa iria nyingĩ, noguo nĩ kuga atĩ Kenya Kwanza ĩna iturwa 5, nayo Azimio ĩiganĩre na iturwa 4, 2 cia ODM, kĩmwe kĩa Jubilee na kĩmwe kĩa Wiper. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Thengio muno Wawerũ wa Nyambura nĩ riboti ĩyo. Na gũkũ Nairobi nakuo aikari a Nairobi nĩ morĩtio gũkunyanĩra arĩa othe marekũĩra marahithũkĩra kũiya na kũguraria andũ taũni-inĩ ya Nairobi. Taũni gatagatĩ Gĩkomba na barabara ya Mbagathi nĩ ĩmwe ya mĩena ĩrĩa kũrerĩkana atĩ ciĩko ici cia ũici ciehereire na ĩrĩa gwetanio na andũ arĩa makoragwo metuĩte atwarithia a nduthi. Njenga wa Wambui na riboti ĩno. Ciĩko ta ici cia andũ kũguthwo thimũ nĩ andũ metuĩte atwarithia nduthi na angĩ marakorwo methaĩte na tũhiũ na mĩcinga nĩ ciongererekete matũra matiganĩte kaunti ya Nairobi. Ni wao tu walikuja wakamwambia toa bag. Hapo hapo akatoa nini ile tu kuji nini kidogo, kujitetea kidogo, ndio hapo walimshoot. Ananyang'anywa simu na kompyuta yake laptop. Alipojaribu kuwakataza ndio akadungwa kisu. Kũrĩ Ted Regan, mũrutwo wa University ya Strathmore, mbica ya ũrĩa macemanirie na ũgwati ta ũyũ ndĩrĩ ĩrauma meciria-inĩ make thutha wa gũcemania na ekinaĩ makuanĩte na nduthi. So nilikuwa nimetoka hapa hivi around 7 pm. It was 2 weeks ago. Nilikuwa natembea hivyo nikienda Lang'ata. I stay at Lang'ata, so nilikuwa naenda hivyo hapo past P4. And then nikaona kulikuwa na student anapita ampande hapo Mbagathi anaenda high rise. Then kiasi akarudi akipiga nduru, tukashangaa rada ni gani. Akaanza kusema ati kuna wase wako na nduthi motorbike walikuwa wanapanga wanataka kumuibia. Kũrerĩkana andũ acio marakorwo marongoreirie njĩra iria ihũthagĩrwo nĩ arutwo na kũrĩa kwĩna ũingĩ wa andũ, na to ũtukũ tu maranyarira mũingĩ, na mwao marakorwo methaĩte na tũhiũ kana mĩcinga. Ena mũrata ũngĩ ndĩraiguire aroragirwo akiuma thukuru akuĩtwo nĩ nduthi ena laptop akĩinũka. Thoko ya Gĩkomba rũgano no ta rũrũ kũrĩa ekinaĩ makoretwo makĩoya mweke wa mũhatĩkano wa andũ arĩa mathiaga thoko ĩno o mũthenya. Mũikarĩri gĩtĩ wa onjoria thoko ya Gĩkomba agĩtwĩra haha arũgamĩte thikũ nini hĩtũku he mwonjoria ũratunyirwo makiri ma mbeca. Mĩeri ĩyo 3 nĩ tũkoretwo harĩ mũndũ wĩrĩga kũrathwo na akaiywo mbeca, na ona harĩ mũndũ waiyĩirwo, na haha tũrarĩria harĩ mũndũ waiyĩirwo mbeca haha nĩ andũ marĩ na nduthi magĩũka na magĩthiĩ. Nĩ ciĩko itũmĩte gwĩtio mũcemanio wa honge cia ũgitĩri kwarĩrĩria njĩra cia kũgacĩrithia ũgitĩri kũrĩa mendekithĩtie kuongererwo maobithaa borithi a gũtabania mĩũngũrũrio ona mũthenya. Harĩ handũ harakinyĩte mũndũ ona agĩthiĩ gũtwara mbeca no ambire kũrora nũ ũcio mariganĩtie kana igatwarwo nĩ andũ ta erĩ makĩnenganagĩrĩria. Kũringana na riboti ya OCPD wa gĩcigo kĩa Nairobi gatagatĩ Rafael Kimilu, thĩinĩ wa mĩeri 2 ciĩko cia andũ gũthecwo na tũhiũ kana kũiywo nĩ andũ methaĩte na mĩcinga nĩ ikoretwo ikĩandĩkithio ceceni-inĩ ya Central, kiuga nyingĩ ciacio iratabanio nĩ andũ metuĩte atwarithia nduthi. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte matabanie mũcemanio na atwarithia a nduthi mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩguo kwenjera ndeto mamenye arĩa maranyarira mũingĩ. Security meeting tuko na police, as you can see pale wako pale. Tuko na watu wa NTSA ambapo pia wanahusiana na masuala ya bodaboda kwa transport. Sasa kutoka Monday tutakuwa na tutasema ni crackdown, itakuwa ni kama crackdown ya wale watu ambayo wanafanya wizi kwa kutumia bodaboda. Na sisi tutakuwa tumetoa internal security wa bodaboda ambayo watakuwa wanapeana information kwa askari. O mũingĩ nĩ ũrĩtio ũkunyanĩria arĩa mangĩkwĩrwo makĩgũra kana kwendia indo cia ũici. Mũngũrũrio wa maabithaa a borithi mĩena ĩtiganĩte gũkũ mwena wa Gĩkomba na makĩria barabara-inĩ ĩno ya kũingĩra thoko ya Gĩkomba nĩ mamwe ma marĩa rũhonge rwa ũgitĩri gũkũ kaunti ya Nairobi magathĩkĩte gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ wĩna ũgitĩri ũtukũ na mũthenya. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gĩkomba mũciĩ mũnene wa Nairobi, Sagũ Njenga Wambui. Ngatho cia mwanya Njenga wa Wambui. Twambe tũikĩrie o hanini tu no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro. Na tũgĩcokereria Juja na Syokimau nĩ mamwe ma matũra marĩa makũrĩte mũno ica ikuhĩ nĩ ũndũ wa tabarĩra iria cionekete kuo. Top Care Lands Kenya twina mugunda matu kuria tugutureire borehole na thogora ni 195,000 only. Top Care ni muciĩ waku mwokeku wa wũigithia. It hasn't been easy to find the right diaper to protect Selassie's delicate skin. After trying many diapers, Pampers proved to be the best for my baby. I tested it myself. I placed Pampers and an ordinary diaper under clear bowls with a hole in the middle. I poured 1 cup of water in each diaper. I saw that Pampers absorbed 2 times faster. So almost no wetness can be felt on my baby's skin. I only trust Pampers for my baby. Go try it yourself. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Haiso Properties Limited no tũragũtangathĩra Lanet Oasis Nakuru City. Buroti ici nĩ cia 50 by 100 na cia mita 500 tu kuma ramine. Lanet Oasis kwĩna maĩ na thitima, barabara cia maram na nĩ iriganĩtie na Anesta Boys. Ũgitĩri naguo nĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Buroti ya 50 by 100 tũrakwenderia 1.6 million shillings na rĩrĩ nĩrĩo rĩtana rĩa mũthia na thogora ũyũ. Tũcerere wabici citũ International House gorofa ya kerĩ Mama Ngina Street Nairobi kana Kana Tower 1 building gorofa ya gatatũ Nakuru City. Ningĩ no ũtũhũrĩre thimũ 0707 666 000 kana ũtũme kiugo Lanet kũrĩ namba 21404. Hiso Properties Limited, a culture of trust. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Kwa majina mimi naitwa David Kipkoros Tanui. Nimeshinda kwa Shabiki Jackpot mbao ya milioni 21 tukiwa washindi 4. Hizi pesa nitatumia kwa kununua plot na nijenge na nielimishe watoto wangu. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Top Care Lands Kenya, kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũheani wa title. Twĩna mũgũnda Juja Phase 35, thogora nĩ 495,000. Joska, thogora nĩ 595,000. Thimũ nĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa wũigithia. It hasn't been easy to find the right diaper to protect Selassie's delicate skin. After trying many diapers, Pampers proved to be the best for my baby. I tested it myself. I placed Pampers and an ordinary diaper under clear bowls with a hole in the middle. I poured 1 cup of water in each diaper. I saw that Pampers absorbed 2 times faster. So almost no wetness can be felt on my baby's skin. I only trust Pampers for my baby. Go try it yourself. Muriega andũ aitũ nĩ George Waciuri woka haha kũmũcokeria ngatho mũno mũno andũ arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ witũ wĩ Nanyuki ũrĩa twĩtaga The Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo na nĩtũracokeria Mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. We wĩgũrĩre Nanyuki nĩ ũgũkena. Bara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari nĩyo ĩtagwo Nanyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, no ũgũre ĩka 5, no ũgũre ĩka 10, no ũgũre ĩka 2, no ũgũre ĩka nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Ndirenda ũnyite ũndũ ũyũ wega. Niĩ ndĩrenda gũtua matua makwa, ndirenda gũtuĩrwo. Nĩ ndĩramenya kĩrĩa kĩnjagĩrĩire. Tigana na niĩ ndĩtuĩre matua. Coach, Kenya not playing in the Cup of World Football. Uko na maoni gani? Maoni yangu? Sina maoni kabisa. Because we have our own Team Naivas, kikombe kikwetu. Kila Mkenya ni mshindi. Tugakunyita ũgeni mĩtambo-inĩ o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Akenya matigũbatara gũkorwo na rũtha rwa visa nĩguo kũingĩra bũrũri wa South Africa gũkinyanĩria tarĩki 1 Januari mwaka ũkĩte. Ũũ nĩ thutha wa president wa bũrũri ũcio ũrĩa ũrĩ icera-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ gwĩkĩranĩra ngirimiti na President William Ruto cia kwandandũra mekĩranĩire ngirimiti inya cia kwandandũra ũiguithanio wa Kenya na South Africa. Ma president aya erĩ mekĩranĩire ngirimiti icio inya cia kwagĩrithia ngwatanĩro ya mabũrũri maya na kwagĩrithia biacara gatagatĩ ka aigithia a mabũrũri maya merĩ. Mwangi wa Maina na riboti ĩyo. President Cyril Ramaphosa wa South Africa arĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra gũkũ bũrũri-inĩ gwa kahinda ga thikũ 2 kũrĩa amũkĩrĩtwo nĩ President William Ruto thingira-inĩ wa iregi na makagĩa na mĩario ya kwagĩrithia ngwatanĩro gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Akenya rĩu marĩ na mweke wa kũingĩra bũrũri wa South Africa matarĩ na visa gwa kahinda ga thikũ 90 o mwaka. We agreed that indeed Kenyans should be able to visit South Africa without requiring them to have visas, and that this dispensation will commence on the 1st of January in 2023, and that our officials will speed up the processes of putting this into effect. This has been a challenge that has been with us for many years. I thank President Ramaphosa and his team for unlocking this huge potential between our two countries, that under the new regime we can build a greater relationship in business, in culture. Gatagatĩ ka ngirimiti iria mapresident aya mekanĩrĩire nĩ ũiguithanio wa kũrutithania wĩra hamwe honge-inĩ cia njera, waki wa manyũmba na ũtwarithia wa mĩciĩ mĩnene, na kũrutithania wĩra na mathukuru ma mathomo ma thirikari ma mabũrũri maya merĩ. They are 3 memoranda of understanding and 1 agreement on cooperation in the fields of correctional services, cooperation in the fields of housing and human settlement, cooperation between Kenya School of Government and the National School of Governments from South Africa, and the agreement on audiovisual co-production. Kuona atĩ mabũrũri ma Kenya na South Africa nĩ mahatĩrĩirio nĩ thogora wa mũtũrĩre, mapresident aya nĩ maiguithanĩirie bata wa kũrutithania wĩra hamwe. Amwe mabũrũri maya maragerera mathĩna mahanaine. Ruto na Ramaphosa maiguithanĩirie kũgacĩrithia biacara nĩguo kuongerera namba ya indo iria irauma Kenya gũthiĩ South Africa na indo iria irakinya Kenya kuma bũrũri-inĩ ũcio. Kenya is a leading economy in East Africa, and so is South Africa in Southern Africa. We have demonstrated a firm commitment to sustainably increase volumes of trade and foster greater investment in each other's economy. No maiguithanĩirie gũthiĩ na mbere na gũcokanĩrĩria mabũrũri ma Afrika makĩria harĩ kũrehe thayũ kũrĩ mabũrũri marĩa marĩ na mbara. Ramaphosa agĩtũgĩria Kenya nĩ ũndũ wa gũteithia gũteithũrana mbara ya Ethiopia. Thutha wa gũcemania thingira-inĩ wa iregi, mapresident aya merekeire nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC kũrĩa macemanĩtie na kwaranĩria na aigithia a mabũrũri maya merĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Juja nĩ ĩmwe ya taũni iria ikũrĩte mũno ica ikuhĩ nĩ ũndũ wa waki wa barabara na thukuru cia kothi cia moko, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte mĩgũnda yongerere thogora, na rĩu ĩka ya mũgũnda ĩrendio na ciringi mirioni 18.8. Nayo taũni ya Syokimau nĩ ĩkũrĩte nĩ ũndũ wa barabara ya Nairobi Expressway kũrĩa rĩu ĩka ĩrendio mirioni 27.7. Riboti ĩno ĩrekereirio nĩ kambuni ya wendia wa nyũmba na mĩgũnda ya Hass Property, kũrĩa oho riboti ĩyo yugĩte atĩ thogora wa mĩgũnda matũũra-inĩ ma Karen na Nyari kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ũgwĩte ihinda-inĩ rĩa mĩeri 4 mĩhĩtũku. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Riboti ya kambuni ya Hass Property ĩgiĩ thogora wa mĩgũnda na nyũmba kaunti-inĩ ya Nairobi na matũũra marĩa marigicĩirie ĩronania atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri 4 mĩhĩtũku thogora wa mĩgũnda Nairobi nĩ ũgwĩte na gĩcunjĩ gĩa 0.8 harĩ igana, kũrĩa matũũra ma Karen na Nyari mahutĩtio na njĩra nene nĩ ũndũ wa agũri kũnyiha, na kuo mwena wa Upper Hill thogora ũrerĩkana ũgwĩte nĩ ũndũ wa andũ aingĩ gwaka nyũmba cia gũkomborithia mawabici handũ ha nyũmba cia gũikarwo. Harĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩgathĩrĩrio nĩguo yendio kaunti-inĩ ya Nairobi, Karen nĩkuo gũtongoretie na gĩcunjĩ kĩa 26.9 kĩa mĩgũnda, Runda ĩgacokereria na gĩcunjĩ gĩa 13.5 harĩ igana, Lavington na gĩcunjĩ gĩa 12 harĩ igana, Kilimani na gĩcunjĩ kĩa 7.5 harĩ igana, nakuo Westlands na gĩcunjĩ kĩa 7.3 harĩ igana. Kũringana na riboti ĩno, thogora wa mĩgũnda matũũra-inĩ ma Nairobi ũrĩ igũrũ mwena wa Upper Hill kũrĩa ĩka ĩmwe ya mũgũnda nĩ mirioni 492, mwena wa Westlands ĩka ĩmwe nĩ mirioni 448.1, Kilimani ĩka ĩmwe nĩ mirioni 403.9, Parklands ĩka ĩmwe nĩ mirioni 397.5, Riverside ĩka ĩmwe nĩ mirioni 326.2, Kileleshwa ĩka ĩmwe nĩ mirioni 3.4, Lang'ata ĩka ĩmwe nĩ mirioni 70.4, na kuo Karen ĩka ĩmwe nĩ mirioni 65.3. Matũũra marĩa marigicĩirie Nairobi thogora wa mĩgũnda wongererekete nĩ ũndũ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta thukuru cia kothi cia moko, kũrĩa taũni ya Rwaka ĩtongoretie na thogora wa igũrũ amu ĩka ĩmwe ĩrendio mirioni 96.9, ĩrũmĩrĩirwo nĩ taũni ya Kiambu kũrĩa ĩka ĩmwe ĩrendio mirioni 44.7, Tigoni ĩka ĩmwe ĩrendio mirioni 29, Ruiru ĩka ĩmwe ĩkendio mirioni 28.5, Syokimau ĩka nĩ mirioni 27 7.7, Ongata Rongai ĩka nĩ mirioni 26, nakuo Juja ĩka nĩ mirioni 18.8 na Kiseria nĩ mirioni 10. Thogora wa gũkombora nyũmba matũũra-inĩ matiganĩte ma Nairobi ũrerĩkana ndũcenjetie na njĩra nene ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩna mĩhĩtũku, ĩndĩ itemi-inĩ rĩa kũgucĩrĩria akombori, nyũmba nyingĩ irerĩkana nĩ igũithĩtie thogora ũcio na gĩcunjĩ gĩa 0.2 harĩ igana, nakuo mwena wa Donholm thogora ũyũ wongererekete na gĩcunjĩ kĩa 2.6 harĩ igana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Na tũgĩcokereria mũtuthũko wa kũharwo gatema ũtũmĩte thuguri ya irio cia kũrũrio kũgirio Meru na Naivasha. Top Care Lands Kenya twina mugunda matu kuria tugutureire borehole na thogora ni 195,000 only. Top Care ni muciĩ waku mwokeku wa wũigithia. Mimi naitwa Gitonga Mukonji, 35 years, yes ni mtu young lakini bado ni jamaa amejipanga. Mzee alikuwa dereva tu wa bus. Mimi ndio kijana ambayo watu wa Manyata waliona watanipea nafasi. Tumetoka constituency ile iko na the biggest population. Ukitaka vizuri kwa siasa usipotelee watu wako. Na ningetaka kuambia vijana wengi ujisukume, ujitume mpaka ile wakati maneno itaingiana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagĩrĩria magego kwenjeka na kũmahe hinya. Wĩgũrĩre bagiti ya 65 grams na ciringi 85 tu nduka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. Njĩtagwo Paul Waiganjo. Rĩu Brico Homes nĩ tũkinyĩte Nyandarua County Nyahururu gwa Kũng'ũ kũrĩa tũrakwenderia plot cia mũigana wa 8 an acre na thogora wa 195,000 na deposit nĩ 50,000 only, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Oho no tũrĩ na cia 150,000 na deposit ũkaiga 50,000, balance ũkarĩha na mĩeri 6. Kwa ũhoro makĩria tũcerere Jewel Complex kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Kesho napatana na marafiki zangu niliosoma nao. Siwezi nikapendeza na nguo ndio na madoa na mabaki. We? Hata baada ya kuisuuza nguo hii mara nyingi na bado ina mabaki, nimepata suluhisho. Shukran kwa New Ariel Liquid Hand Wash. Tofauti na boda, Ariel Liquid huyuka papo hapo na kupa mng'aro safi bila kuacha madoa au mabaki. Unapendeza sana, material gani hii? Ni New Ariel Liquid. Jaribu New Ariel Liquid Hand Wash, mng'aro kamili bila mabaki. Golden Dreams Land and Properties Limited twina ngatho tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩrĩ nĩkĩo tũrakũnengereria mbũri waigithia na ithuĩ project-inĩ citũ nĩcio Malindi Precious Gardens ĩrĩa ĩrĩ o ndagĩka 45 kuma Malindi Town hakuhĩ na iganda cia cumbĩ ta Kensalt na Malindi Salt na thogora nĩ ciringi 120,000 ũkambuku na ciringi 35,000 ũkegĩra mweke wa gũthiĩ site visit na ndege kana Matu Shani Gardens ndagĩka 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-inĩ ya Ekalakala Ekatini Road bei nĩ ciringi 210,000 cash kana ciringi 230 ũkarĩha na installment na thogora ũyũ nĩ hamwe na title deed. Kuona broti nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Geisha nĩ thabuni wa family ũrĩa ũthondeketwo na natural ingredients na ũkĩ na mĩthemba nĩ mĩingĩ ya gwĩthurĩra. Rĩu wĩkuo na thogora mwerũ. Geisha, thabuni wĩna hinya wa gũkũmenyerera kahinda karaihu. Ta imagine wĩna ciringi 99,000 cash wĩna broti yaku ya 50 by 100 kũrĩa Kithimani. Hiũkia mweke ũyũ ũkawĩgĩra na broti yaku na ciringi 99,000. Ĩno ĩrĩ cash offer. Ofa ĩno nĩ ya thikũ 7 tu ũguo wĩhĩke. Kuona broti nĩ o mũthenya wa Wednesday na Saturday. Kũbuku gĩtĩ andĩka kiugo Kithimani ũtũme kũrĩ 23934. Kithimani ũtũme kũrĩ 23934. Rishi. Rishi. Nĩ thĩna ũrĩkũ? Hui Ngai, wanjĩka maũndũ ta maya nĩkĩ? Tathikĩrĩria, ndirenda ũingagĩrĩre Odonai, tondũ Odonai Ndĩmũingagĩrĩra nĩ. Aya, nĩ ndeto irĩkũ rĩu ũranjĩra rĩu? With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Tugakunyita ũgeni mĩtambo-inĩ o rĩngĩ na nĩguo kũgirĩrĩria mũtuthũko wa mũrimũ wa kũharwo gatema gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩu nĩ rũrutĩte mũkana kwendia a thamaki barabara-inĩ nene ya Naivasha gũthiĩ Nairobi. Mũkana o ta ũyũ nĩ ũrutĩtwo kaunti-inĩ ya Meru thutha wa andũ 5 gũthimwo na kuonekana na mũrimũ wa kũharwo gatema na 4 mararigitwo na kũinũka no mwe nĩ arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti. Ngĩgĩ wa Nyamũ na riboti ĩno. Abithaa wa ũgima wa mwĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha Margaret Wainaina akindĩrĩte ikinya rĩa thirikari ya kaunti akiuga moete makinya maya nĩguo kũhĩtana na mũrimũ ũyũ mbere ya ũtumũkĩte. Gũkũ Naivasha kũrĩ na andũ marenderia thamaki highway-inĩ, angĩ makarugĩra nja, na nĩ tũrĩ na notice yao onao meherie thamaki icio. Thamaki cienderio harĩa ciagĩrĩire nĩ gũkorwo cikĩenderio na cigwo harĩa cibatiĩ gũkorwo nĩ cikĩigwo, nĩgetha tũtikae kũgĩa thamaki mũndũ akue thamaki atware korera gwake. Nĩ ikinya rĩrarakĩte onjoria a thamaki arĩa makoretwo makĩhũrĩra biacara ciao mĩkĩra-inĩ ya barabara itũũra-inĩ rĩa Karaĩ. Nĩ gũtũ affect na njĩra nene tondũ haha nĩho tũrutaga riziki itũ. Meterere kinya kĩrĩa kĩrĩa thoko ĩrĩa ĩrĩke tũingĩre thĩinĩ no matigagĩtũteng'erie mũno. Nasikia ati mtu yoyote ati ameharibikiwa ati na samaki yenye tunauzanga. Rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Meru onaruo rũkĩruta mũkana ta ũyũ thutha wa mũrimũ ũyũ gũtuthũka, mũingĩ na ene mĩkawa makĩũrio gũthingata ũtheru. Meru County had 14 suspected cases of cholera outbreak. 11 of them were admitted at various hospitals and 5 cases confirmed positive at laboratory. Currently, 1 case is in hospital and all others have been discharged. Hamwe na makinya mangĩ marĩa thirikari ya kaunti ya Naikuru yanĩrĩire ma kũhĩtana na mũrimũ ũyũ wa kũharwo gatema nĩ gwatha honge cia kũrũmbũiya mĩtaro ya kũgereria gĩko gũtigĩrĩra rĩrĩa yahingana nĩ yathondekwo o rĩo, na ene mĩkawa na cienderio cia irio gũtĩtĩrithĩrio gũthingata ũtheru. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ. Cira wa gũtua kana ũrĩa warĩ abithaa wa mbirarũ Peter Mugure nĩ akarekererio na bail cira-inĩ wa kũragwo kwa Joyce Syombua na ciana ciake 2 ũgathikĩrĩrio tarĩki 26 Januari mwaka tũthiĩte. Mũthenya wa kerĩ wa gũthikĩrĩrio gwa cira ũcio, aira 4 nĩo marutĩte wĩira arĩ hamwe na abithaa wa mbirarũ cibũ wa itũũra rĩrĩa mĩĩrĩ ya acio 3 yonekire. There's this application. You can. And I'm humbly requesting that you deal with this application now. Now that the prosecution are not very keen to have this case heard and determined expeditiously. We took these 3 days. The court can see the type of witnesses we have who have been availed. have that application together with this one, with this one for the bond on 26th of January. That is okay. Is that okay with you? Very well, my lord. Thank you for that concession. Okay. Riboti ĩyo nĩyo ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro hwainĩ, no ningĩ tũcemanie thaa